Terida ku county kana thirikari ya county ya Kiambu County Assembly ogwetwo Francis Koina tukora maundu maingi muno megie horo woteti no tongoria na makiria uria mwaka urathi na mbere na kuindikirira Francis kuhana atia gutire na urumbo na Njoroge yes. Njokerie Ngai ngatho ni undu wa kunjarahura na kuhe kanya tuke tucire maundu mere matatu megie tongoria witu no kuria witu thini wa Kiambu County. Good to see you. Na nidiraiguite hehindi tirega kumuramura hatukaigua ati MCA na gavana wa Matangita hatarathie wega ta handu hanyitanu ni mwacotire mathina manyu kana kuhana atia mwena wa Kiambu? Tabe tucokerie Ngai ngatho muno makiria ni undu wa kanya kau twaheirwo kaithwe na His Excellency the governor witu wa Kiambu korwo tukiaraniria na tukigia na gikaro ithuothe andu 86 aria makirutaga kana aria mathuritwo na aria mahiukitio thiini wa ite cio tongoria thiini wa Kiambu County. Ni twathire ndoikigia na gikaro no gutia kiri na bara gatagati gaitu na gavana na ni wega rimwe tugatheragio horo uria kwagiriire. Gavana ni muruti wera itu, gavana niwe boss witu thiini wa Kiambu County na tucokerie Ngai ngatho na gutuhe kanya thuthi twaranirie na turore ringi kuria thina wagiukagira ni etikirire gugika uguo na tugigicira na tundu tira twakendaga tunene tuguthie na mbere ni etikirie gutuhingiria koguo twina gikeno muno makiria na tugicokerie Ngai ngatho ana aria mahotire gukorwo magituciririra kana makiuga gikaro kiu no nginya tukorwo twina kio ana onde macana makiuga gikaro kiu no nginya tukorwo twina kio ana onde macokerie nyambiririe na Deputy President of the Republic of Kenya Bwana Gachagua na njokerie bado the MPs aitu a Kiambu matongerete bado ni majority leader aria monire ni kwagirire twambe tuthi tuikare na gavana ithwe turieri tucire maundu maitu ma Kiambu ni twakihutukirie ruo uria twakire na guo ngoro na gavana agitikira gutuhe ward fund iria thaici process ine ya guthie ni irio handu tondu ni hindi irake introduce ro thini wa assembly koguo ni gukorwo igithio ni gukorwo igithio public participation na ni njui tugicokereria ithwe turia thure ni twakorwo tugicokeria Ngai muno ngatho ni gukorwo ni twagia na kigina gitu tungihota gwikira Wanjiku kaundu kana ihenya ringi tutaukitira twikinyira gavana rimwe kwa rimwe. Ithu turandikia mohora twendaga ku probe further niki kiarehete thina niki mwari na thina wari wake tutiari na thina pasi na His Excellency the President His Excellency the Governor witu wa Kiambu no ni tuonaga ni kwagiririo na ithwe tondu ngirora bara itu ya tihindi ya mbiriria bara itu yari thini wa county ciothe 77 na 47 na ni twariragira muno na tukarerera kinya thirikari nene ituhe kigina gitu ithwe tugihota gugika kaundu nakio na ni twakinyira handu tugikigia na gikaro kutwambiririe gikaro kinya kuria na Ikuru atukigia na kamiti ria tugirereke ike tumaundu twire twetatu niguo tugie na bill itu na ni tuonaga kana ingi ni monaga tariki gavana tari na goodwill ya gutuhe ward fund no manakihoto ati ndakiri na thina nayo na ni wega rimwe tugakiroraga tondu nduigana haria ringi tungiokire ringi tuge ni hau kirehe thina no gukorwo ringi bill no gavana na akiuge ndarakienda no gavana thini wa wendi wake ni onire ni wega na ndari na thina na gituika wa gukihutukia kana gutuhe kigena kiu turenda gwa kahinda gaka. Tareke njuri atiriri Mheshimiwa Koina kai hii style ya leadership ya governor mutari muramimenya muri andu a county assembly members? Reke njuge tondu gavana akoretwo tetine gwa kahinda kanene na ithuĩ tukoretwo turi tetine gwa kahinda kanini tondu aingi aitu aria magithuritwo turari a mbere ni turagikorire andu makirite 10 aria marakoretwo me thirikari irakiriho kahinda-ini kau na ni turakorire angi makirio kuo kinya hindi ya thirikari-ini ya mbere ni twaikarire thi tondu mundu mugi ni athikagiriria ici ni ta regime ithatu icamanitie rita ria gatatu andu a regime ya hindi ya Kabogo kwi andu a Nyoro na kwi andu a Waititu na kwi andu a Waititu andu othe mena kaugi gatiganite na rimwe mundu mugi ni athikagiriria ugakirora haria ukirorete ta ithuĩ turi eru nitwendaga kumahe kanya kau wa gumathikiria tuone haria ukiri leadership yake ni njega tondu wa gitumi gituri eru na ithuĩ onake ni okaniagia na thirikari yake njeru thirikari yake njeru abiarore thirikari ria riho irarutaga wira atia tondu ndungihota ku embrace thirikari itarari yaku igana kwa igana ana ungimioya ingi 50 wambie mutwarithie kahora niguo nake amenye haria kwambiriria kuria kwahingicanite na kihote gukurunga koguo njuge ti ati tutihotete gukorwo ringi tugikora
ukorwo kimenya leadership yake rathi na njire hwana atia tondu nie ndi ta deputy majority ni hakwa ni njugaga ni nyonaga ni aragitwarithia thirikari yake na njire ria yagirire kiria tungikienda na tungikihoya andu aitu ni ukiririria na marikie kuona ati ta wiki yathira ni turahotire ukorwo tukihutukia chief officers anana aria riu na riu magukorwo na twina docket itikanite tondu kwina docket njeru ire his excellency governor witu ara introduce ire twina chief officer wa special program kwina intergovernmental na ugirora andu acio othe ni makorora relationship itu especially to intergovernmental ena wira munene muno ukora kirutira andu aitu tondu ucio ni ugutwika link gatagati gwa thirikari nene na cia thirikari nene na thirikari cia county ona thirikari cia county na counties especially kundu iria ukarehe ringi thina wa mihaka kana mathina ringi matiganite makorwo he andu ringi hararwirwo koguo tungirora uguo tondu devolution yokire niguo ituteithiririe muno makiria na riu uyu niwe mundu uri kuhota kuhakikisha the devolution ni raruta wira agikire mo ringi no tugikirigwo nikikuragithie na mbere no riu twarora haria tukirorete na haria thirikari itoririthio itu ya county gwa kahinda gaka no njokirie ngai ngatho tondu ni ndirona ni turathi na direction ire yagiriire andå arä a makoretwo magithuthuria gavana wa Matangi maraiga he's a handsome person mundu wa kurutira wira na muko market wa kwirwo ni murona mukihitania nake ni undu wa style yo yake nawe MCA nigetha akaundu karia kwendaga andu aku mamenya niwe weka ti gavana waku wa ngumo reke njuge mutumu kana utongoria wa mundu koragwo tiganite mwiciriria waku ndugikorwo wi mwiciriria wakwa kwi aria makionaga ringi ni athire ground muno ni akihutanirie na Wanjiku ringi ni gutunina arakenda gugitunina ithuĩ tutarakiona kana ground tondu nakio kirecirio nikio kiratumite murakare aca tutikirakara ta ithuĩ MCA ndikuona kiria gigituma ringi turakare gitumine giki governor kuria aceraga itha acere gwakwa acere gwa Cogi acere kwa Mwaura kana acere kwa bwana Hezroni akorwo agicera wandi cithuritwo andu na ndikuona kiria gigutuma governor acere gwaku we urega gukorwo tari kuo koguo nie no agiuka kuheana kana agiuka gwika uria arenda gwika nie ndikire kuna ni muthura wa ndiriku mutino uria ngika munene muno makiria na ndari agika ni gukorwo ni oka gwaku na ni governor na niwe mundu uria munene muno thiini wa Kiambu County ndana kumenyithio na hanini wiragwo ni andu na kugunja ndirigwa governor egwaku na governor ni ageragia muno gukorwo ni arone program ciake ni irutagwo mbere especially mundu akimenya ni gwake kuroku koguo ni ukoragwo na thiku ciaku cia kwihariria na kuhaririria andu aku niguo magukorwo makiumira ringi uka guthikiriria uria governor arakenda kumera haya riu reke nyambe njuke kuria Kiambu Township mathina maria mamwe makoretwo kuo ni he maundu erire andu no he karuga tari gacoteka muno kare haria nona haria murimo kuo hindi njua kari ni ngucokeria ngiakatho ni ngugweta project ciganona iria ni andu a Kiambu gwa kahinda gaka ka mwaka umwe ngoretwo na ndigwiciria thiini wa sub county yakwa kwi mundu wikirwo maundu maria njikirwo ni governor na nikionaga nie tutorithiaga Baranginyo nake na nikio ndimutetagira na njira ona nene muno makiria tondu rimwe niwe wina indo ciakwa ciothe nie ndikire ona ki koguo rimwe no nginya ungihota kumukiria niguo mwire uria gugithie haria murimo kwa hindi twambiririe na garage njokerie governor mbere gatho itanahutia garage haria murimo tondu ndina garage thatu major njokerie governor gatho tondu he andu ndiratetagira muno aya makoragwo KK ni hakuhi na kwa governor gacira kau ke hau uguo kathiani kia kaumirira Kiambu primary governor ni aretekirire kuigua hoya riakwa ati andu acio ringi maturaga handu na mangenda kurutira ira taru kwina mbura andu acio ringi matingiruta wira wao na ni aretekirire kumahe handu haria murimo uria wo hindi o mathameru haha baraini mathameru barabara othe na thiini ni ndihotete kumariria na magetikira koguo kiria governor areka tha ici ni kumambia guthondekera tondu ningi no nginya tugige na ablution block tondu ngigitwara andu njua kari kundu gutari na mibango mikinyaniru na njira ria yagirire tha ici turaria mekuma hau keke towers mathie ha murimo ha maguthie murimo ria haria tukoragwo na itangi ritu ria mai hakuhi na kanitha witu wa St Grace wa Gathoreki haria njira ya guthika ngoya jigatagati ka njira ya guthika ngoya aria Heka Junction riu gaka gathiite kwa bata na njira ya rugongo utanakinya PCA hau he andu turonire ni hega na ni twatho ni hathondeketwo gicindi gia thoko kiria kiaremeire gukiruti kikigera wira na ni kiwanja kinene turona ni wega tumaga ire handu mangihota kurutira wira hau andu ajua kari mehaha murimo ni ndiraco njoke hanini ni mumenyete muko makuatia muko matwaratia ni ma registered ni ngire gutiayo kendo ngi mundu ime okayo rio kio hau
ni marigistete tondu governor na ikio ndauga ungikorwo ringi ni murananiria ni akuheaga kanya ga kuruta wira tondu kindu governor tendaga ni kuinterfere na wira waku angikwira no muthi era mundu project yaku ucio ni wira waku kwa kishani rathi na mbere no ngiona ndurathi na mbere kana ne rarutwo na njira ire tagirire wina hinya wa kuga mundu ucio arugame kana umurie ni kigitumi kiratuma wike maundu ma na njira yo andu acio ni tuikarite nao ni ikundi ithatu uria makoragwo mari na othe twina data yao koguo na magitwa gwithama ona wenyewe ni meyuwi aria marakiruga mukiro uri ungi koguo ni handu hataga korwo hena mbara matu ukiringa murimo ucio kuna njira nguhi bara no njeru ya gabara kerukana thutha gatigo nige kweherwo gatigo korwo na andu marapaki barabara twithiini acio the meharekeke towers meguthama othe gutire mundu ndiratigia mundu wothe wi hau rutaga wira wa ngari othe guko uguo moka mathiite hakuhi makinye hawa irimo na tuga matikinyaga hawa irimo fetori-ini andu acio othe ni magukorwo magithamio hau na ni hakuhingura Kiambu town tondu ni njaini muno makiria na tuhote kumatwarira handu hega ona ungirora hau marutagira wira ni mibutiriri-ini ya njira he gacira gaka kari gatene ka banana na he gacira gaka kangi ningi karega oho gatagatini hako hendaga kamubutiriri kanini tu hala twari ya matatu na saina matatu andu acio nona ni ungeta atia ni thutha wa petro na haria twahetaga haria Haji Mosi Kianda neho twagitintin twahetaga tintin turia nini koguo gacira-ini kau ke hau marutagira wira njira-ini gatukana tu pavement-ini iguru twandu andu acio ni makoretwo magithineka kwa kahinda kanene muno riu nake Ngai akamahe handu ati handa andu ku wega makuhota kuruta wira huti undu ucio ungi ohe wajira wina garage ithatu iyo ni imwe garage ino ingi nayo ni ino haha governor ni erega gucera gikaro ku hinda twathire kugururia njira ndathondekire ringite kuma murimo wa hau hawa ini mufeturu ithia githiete murimo ria wothe karinga murimo ria wa Kangoya hau turagweta na ni njira yarikire na igekirwo thitima na ni njira rateithia kana iragunire andu aingi muno makiria tondu maturite mathinikite makithiururuka handu hamwe haraihu muno haha utanaringa gacira ga Kianda gaka kumite kwa governor iyo ni garage imwe major muno makiria na governor ni amigire kigina kia mbeca acio matiguthama kira tureka hau ni guthondeka tukuhathondeka na njira ingi riu njega makiria na hote andu acio mahote gukorwo makirutira wira wao matakugire muno maragiagwo muno ni kiguo gikiuma rugongo gioka ningi gigaturikaniria kuu kwao koguo mubango ucio His Excellency enaguo wa guthondeka garage iyo na njira njega na hindi aheanirwo mbeca hindi ya thirikari ya Waititu na ikigazitwo na nikionaga rimwe maundu mamwe ni mathiaga ringi magoka makahingicana kiria giatumire ringi rege guthie na mbere ndie ndamenya gitumi tondu ya gazeti mugundo ucio ni wao ni wa public migunda most ria ndoro mena migunda Kiambu anacio makite nyumba icio onaga nene ti migunda yao Kiambu ni kuris marisa na kiona risi tu heana gwa kahinda kanene muno ka miaka kindu 99 koguo andu acio me hau wothe tikaragwo wi mugunda wa mundu direct ati ni wake no wake gwa kahinda karia riseirwo ni thirikari twina garage iria ingi nayo ya murimo especially haria factory-ini ya Total acio nao ni turaririe na chief officer uria wi uhetwo ndoketi ya barabara mahote guitirwo mahiga na mamondo wega especially muno kinyare makoragwo mwena wa Kianda tondu uko guikarite uguo na ngari nini na nona ngari ria twina cio thiko ici ni nguhi andu acio ni marathinika muno kuruta ngari ciao hau koguo gakahinda gatari kunene ni tukwambia kumaitira mahiga macoke moke mamindiro wega gukire ati ona waingira kuu ndurithinikaga na njira yo nene muno makiria he thina wokite ungi na wita mundu wa tauni na we niwe tauni igwaku ri ni kuoragio horo wa mbeca iria iheanagwo cia World Bank na njokerie Ngai ngatho muno tondu World Bank ni mbeca iria iteithagia muno county na munyaka wa World Bank yukaga project mauga mbeca cioka guthondeka A, B and C na most mbeca cia World Bank ithondekaga barabara cia rami igathondeka ringi sewer line aria ringi kwa gutari connected na sewer line na ringi mai kuhe andu mai maundu matatu muno maria mahutagia mbeca nyingi cia World Bank ciukaga na njira iyo ni tuhetwo ithue thini wa sub county yakwa 1.4 million 149 million iria tukugayana twi Wandinya na project cia World Bank uria ciuikaine project iria nini kana iria ngihuthira mbeca nini ni ciringi milioni 50 turakiona ni turagithire short of a million na thigira tungirahotire gukorwo gitukiga na andu atatu no ni tukorwo twina mubango mwega turore ni wandire kutugambia tuku benefit kwa ringi kwa mwaka uyu na mwaka uyu ngiri ni riku na remena na no tu benefit thothe ikorwo he andu tungithie tunyitane tuge ni tuthondeke njira ya gwakwa yumite hae kanyitana mukiro uri
ungi koguo ni yahutia wadi eno egi kana ni yahutia uyu ungi nake ni yahutia wadi eno egi no tushie oguo na ithuothe ni tugutwika aguteithika na mbeca icio koguo mbeca icio ni tucitanyite na cini itire irahiti account citu thaici ari ni muramenya rire ciendire guka thaici ci stage 3 haria turi ndagika eno na turorete gwika andu marorete gwikwo training makionio tondu ni twagire na municipal managers na thaici tukiri nao aria makiwa tutikiri nao na thaici me wira tukiri na board member aria makiri kuo na igeo wira all raki expired board members aria marakiri kuo na mara isera expired na maragitukira go introduce ona makirehwo tukimahutukie no mbeca cia World Bank ikambia wega ringi kuhuthika February process ino yothe Kenya training sikigayo rigo kigayo sikihitia account citu to cikwambiriria thirikari nene tondu cigethagwo ni president cigoka cikurukite uguo ciinvolve the senate tondu no nio link itu nene muno thini wa counties wona riu cioka uguo cioke cihutite cigirite account citu cia counties then from there mbeca icio riu ni gukorwo ikigayano andu kuringana na uria maragairwo aria mara benefitire na mbeca nyingi rita riri ni Gikuyu no Gikuyu ni matuki understand tondu cikigayanagwo ni sub county igiri ni Kabete na hamwe riu Gikuyu yenyewe. Another question, gabara gaka kuma hathe ndigwari kaka thita kakaimirira haria ha Michuki tuga ha Michuki kana hetagwo atia Windsor kwa Michuki Windsor ni gake mita cigana ona gakitwo ni World Bank ni thirikari kana gakitwo ni ofisi ya governor kana ya MCA ni goke gucania makaga hindi turakire no gakirwo no o manake hoto na ni wega gakitwo ni kura kura tukiuga gekiri under national government oguo niguo kihoto no farafara no kuma hindi ya robiro kana hindi ya tukire ni agazetwo tukigazetwo farafara yo na ikiro kinya magatheti-ini maitu tuoi turoka guthondekerwo kilomita imwe ya farafara na kinya ndagika ya muthia ni ndahotire gukorwo ngiaraniria na engineer witagwo Cherugo na ngarania na engineer Dr. Biko na ngikimoria ciuria igiri hindi yo na tugikirwo farafara itu ikihwana uguo thutha uyu kana wiki ta igiri thiru ni ndirandikire marwa na ndirakofia marwa maya gwi CS wa farafara niwe Kipchumba Murkomen ndirakoferia PS witu Bogua we ugitwitaga Daktal niwe wa State Department of Road ndirakoferia Senate ndirakoferia National Assembly ndirakoferia kuro wenyewe to niwe ne farafara yo na ndirakoferia Auditor General na gitumia gwika uguo ni turenda tuheo kiria giatumire farafara itu ya gazeti itu ya kilomita 1 yarika ya mita 700 mita 300 maramio gikarege mathabu ma guturari horo wa kindu milioni 11 hau uguo si kuria ingirigwo kuria ithiete na wona manjuria tondu nie njuyo tumutana heana wira na haha ni ngumatindika biu uri ngihota na marwa macio ndikire na maofisi-ini yakwa makorwo matanjokeirie anja tukubirwo twikinya riria riagirire gitumi niki agikorwo farafara ni ya gazeti tuna mutiacokire mukiri gazeti farafara eno muge ati ni twamiruta kilomita 1 twamihera 7 no ginya mungikijira gitumi kiria mwaria mita 300 na makiana mita 300 maugaga ati ni drainage ni njuwe mutano kwa kuheana njira mau kwa mugi factor drainage tondu gutiri farafara thondeka gwetari drainage whether yes walk path tutigikoragwo matina githondeka walk path drainage mathondeka nuthu tondu nuthu ni twethondekeire hindi ya El Nino iria yakiri kuo koguo kiria marekire ni guconnect na kamwe ru kana akiugire ni maikiraga drainage goria mita 300 ciarami fiu no ituthondekere kamutaro ka drainage na majirati ni ciathira koguo twina ciuria turenda gucokerio na ni ndira andu acio othe ndirakofeirie nguhopu ni makuruta wira uria wagirire nguhopu MP witu tondu we na ni sorry to say this ni agithire toro nguhopu MP witu ni aukinyira marwa macio ndiratumire gwi Senate na mara receive ni clerk of the National Assembly nguhopu Karugo tondu niwe link itu thini wa county na kegwiciria ni akona marwa macio already ni mara receive ni clerk of the Senate na riu na andu aria ngithira kihutiria magituthuthuria magitwiria atiriri bathi ndiguai mita 300 ciathondeka tuka drainage ka mwena umwe tu peke yake koguo njokirie Ngai ngatho ni wira uria ndirakiruta tondu thaa ici nyonaga ta ndutaga kinya wira wa MP uria ukorwo mwenyewe akirutira
Kiuria kingende ritwa kureke turarikiria wikuona Ken wa Imaro kamenya turiona maundu mothe tugutwarana na mothe nginya turikie tajira tiriri mundu gwitwo niki kingi ungirahira wikire mwaka ucio rathira juge Baspark yakwa ya Kiambu Town. In fact tha ici ni ina contractor uria tha ici na kabro ni jite kiwanja already ni marekire guthondeka drainage ya mai niguo matikara hara iko thiini koguo ndiratara na wiki ngiroka nigukorwo ndarikia guthondeka stage ya Kiambu Town, the new stage now na andu mahota gucoka ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu nituranenire na governor tungihotekeka tondu kuingiria andu kana gucokia ngari ningi coke mere maume ndiramuhoya anjigire kigena twina supplementary thiini wa department ito ya turedi tha ici ni makuhota guthondeka tu stall tweru andu matigacokie hema kana maratathi mara tuthondekaga tu tent itu nacio koguo stage park yakwa in a next maybe in a week to come next week igukorwo ideku koguo ni gukorwo gicokeria Ngai ngatho. Kangagi ni twaririe na Deputy President of the Republic of Kenya na gikiaria na majority leader of the National Assembly na ni governor we mwenyewe ule wanyonirie diagram cia thoko ito ya Kangagi na ni turona kwambiria riu na before the next financial year thoko ya Kangagi ni gukorwo ringi nawe igiciria uria kwambia guthondekwo na njira nene koguo ndina thukuru ya Kasarini ni ndiku already na for the first time thukuru wa Kasarini ukorwo mathondekwo irathi na tairo na irathi munene muno makiria for the first time ukorwo thukuru ina ginya ceiling for the first time thukuru ni ukorwo ina PlayStation na ciana icikage na ablution block yao tonu twana tunini muno makiria ndina thukuru iria kwambia January ya Kiambu Primary na ni undu wa congestion ya ciana muno Kiambu Primary ndiracokeria governor ngatho tondu thiini wa Kiambu Primary twina ciana ithiete riu gukinya ciana ngiri 3 thukuru imwe itheri koguo thukuru yo ni guteithia offload ya ciana kuu na governor ni akimikirire na njira nene muno ni undu wa kurora mugiginyano kana muhihinyano rokoro guhinyanite thiini wa Kiambu Primary koguo ndina thukuru ya Kiambu Primary iria kwambia January na ndia na Gasarini already ni ndiku ndina kuria ni turaria na sisters Mary Immaculate mahote gutuhe mugunda ni twa launchire thibitari kira tutigitie ni twaranirie na sisters na shifu tuone kiwanja gatagatĩ wa iwanja icio igĩrĩ kũrĩa tũgwakĩra andũ akia Mũmbi thibitari but currently mbeca ciakwa cia thibitari cirĩ oho itithiĩte kũndũ. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira ndenda uge ũhoro na wendere andũ a Kiambu thigũkũ njega. Njĩre andũ a Kiambu Township ndĩmambĩrĩirie na kia Mũmbi thĩndĩgua na Kiambu Town njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ndĩmũtungatĩre kwa mĩaka ĩno 5 na tũrauga na nĩ ndĩrerire andũ gaka nĩko kahinda ga kuonania ũgarũrũku na ndĩrenda andũ kwĩtha njega na kwĩtha njũru kwetha itacenjagia undu ungi turaigwiriria andu tha tugaturaga tuinaga rwimbo rumwe ndirenda tugikinya 2027 cirano iria nderarire andu a Kiambu na meja ru iria ndigaritie ru meja tha ici tondu Kiambu ni njikite carpeting ya barabara ciothe ni rami ndigitio tucira tumiu tunini twa kuingira gatagati wa muci wa mundu ta haria savana kuingira guo mwena wa Rockline gakahutia tucira tukathiaga gakinya dead point ati gagacoka na guku thutha uguo njire andu a Kiambu ni kuhakikisha ati maundu maria meja ndamerire thini wa miaka yakwa 5 ni makuhinga na nikio ndiraugire gaka niko kahinda kega ga kuonania garuruku niguo no rĩngĩ goka gukuhura kuhuraga na undu ungi no ndaga kuhuraga ati undu wikiri andu a Kiambu ni nyonete wendo munene to ndithie ndauma ground tutindaga no kuu mihiukira-ini uguo ya maundu na ngamecokeria ngatho ni undu okorwo ni mokaga ofisi yakwa tugagicira twi hamwe na tugakionania ati akoragithie na mbere koguo ciana ciao nguhopu governor before Christmas governor ni abitie ku release checks cia iria turaheanire basari ya rita rĩa gatatũ na gutiri andu matahetwo form ciao ndenderu ni mahetwo already checks arathia kiniana gacekisho na nithio tureheanira MCA no governor okaka grace occasion iyo yaku koguo ni tuko twahe ciana ara turahire the third phase ya basari before January. Thank you muno mathaa maitu ni mathira ni wega muno ndu wa gwitikira gukona kahinda kau kanini na no agitariria andu gwaku ni ndacokia ngatho na ni nguritwo njuge Merry Christmas and a prosperous new year. Ngai ni agũtũteithia no turakimwethera indo andu a Kiambu tutikwaga ringi kindu tukimwe nyambitio ni njurage haha ndanginyimira bandu igiri cia mutunga kihera matakiri na hinya ucio munene na andu aria hoete uteithio thini wa Kiambu County na muno makirie njorithia itu Kiambu County na njokerie tondu already ni receivete gift igiri kuma kwi chairman Kimari na garisi kwi Gratom na garisi gift kwi mundu witagwo Sam ni Digro andu acio ri ni maheanite indo ciao kuri nie na ndimacokerie Ngai ngatho na ndimere Ngai ro marathima ni undu wa wendi wao mwega wa kuona Kiambu ni rakura na ni turanyitanira thini wa utongoria-ini ucio koguo ni ngatho
na Ngai ucio wa moya mũrathime. Asante. Hau nĩ gũtiria tafara itu kana ihinda rĩrĩ tumanero rĩa keri nigetha cuka tũrĩkĩrĩrie na umemerekia ũngĩ tũkoragwo mũrĩhĩre twĩna kambuni ya Imara Lands Limited tondũ mũndũ gwĩtwo Ken wa Imara arĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndũgathiĩ haraya tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Good morning.